Unduire wa kuona aria mareka kothi cia moko tari andu maremereirwo ni mathomo uroneka urathie na mbere ugithiraga amu thiku turi rika riria rikuo rikoretwo rikihimbiria kothi cia moko na gikiro kinene kana mundu ni ahitukire kana ndahitukire. Turacemania na arutwo aya magithomithio kothi ya urugi makinjira gatagati kao kwi makinyetie ikiro cia guthie university iria nene bururi-ini no magicagura kothi iria maramenya matingeikara matari mawira. Ni mwega tondu no hote kwiyandika oningia kwandikwo handu no hote kwiyandika nyambirika biashara kanini thie ngurite oguo hanini handu hote andegemere kwandikwo ni mundu ofisini kana no ni dina skills ciakwa ni ngota kwiyandika na hote kuhingura biashara yakwa mwene. Tarĩu haha ndĩna andũ mena nginya C+ ni andũ mena magwatire nginya B na choose marenda kothi ĩno tondũ ni maramenya in future after 2 years ni magakorwo itonga utinge compare maybe na mundu wikite kothi icio ingi tondu uyu ni mundu kumenya ena kothi yake ya njara ona akiaga wira na kou njari ni akumenya ni agahota kurugira andu nginya makeki na nginya outside kitari. Haha naho airitu aya aria marathoma maundu megi uthaka marauga mwiciririe wa Gen Z wina utiganu munene na wa marika ma hau kabere ugi uria uramakinyira maria nini kumana na nenda cia ukinyaniria na makamenya kothi iria irihaga wega na ciimbeca cia naihenya. Kothi cia moko ni ciguteithagia tondu wita mucii no kuigwa ruce uka ni ndirenda kuohwo wigwa mundu nyareka mawiki ni uguthie makwekwe ni iruga hau ni iba ni uguthie wike ketarini ko mundu ru okoro ne tadiri ngure kanyo kuigwa mundu nya kunengera ngari yaku ugathie nayo nake no maundu ta maciu kothi ati utakibago kia igoro matihana-ine mwana kaba kindu kia moko kindu rute na moko ma kura tandu office ni no thome wikere ta miaka 5 terurona wira ana yeki yakwa ni gia kuhanye kuona mundu agina wako ona kone ta mundu o muthenya. Kama unajituma lazima for the Gen Z lazima mjitume, si kulala na kufanya TikToks. Though TikTok inatufanya tukue exploded kidogo. Nie ni nyendete kuoha njuiri na ikio giatumire njoe kosi ino aku make up na gwikira muno ndwara ni nyendete biu. Marauga amwe ao mathomete na mathina maria matungite rika ria millennials makona uria amwe ao mathomete no thoko ya mawira ni ngunderu na nikio riria marikirie kirathi gia form 4 mathire gwika kothi mangiyandika tondu andu ingi no mabatare andu akumateithagia ogo nyumba riu onoguo nyumba uguo cirako ikurendekana andu akuruta macio mawira. Pungufu wa kazi za ofisi, hakuna kazi za ofisi. Vitu kama AI zimepunguza kazi, vitu kama machine zimepunguza kazi. Ukiangalia kama kitambo kwenye benki kulikuwa na wale counters wengi, wale tellers wengi, lakini sasa hii machine zimekuja zimepunguza hao watu. Sasa hii inabidi sisi kama wanafunzi ama mwanafunzi aamie kwenye taaluma ambayo ataifanya kwa mikono yake ili kesho aweze kujiajiri. Asanteni sana wazazi na wahitimu. Turagia na mweke wa mwanya gukorana na arutwo marahumbwo thombe thutha wa kurikia mathomo ma kothi cia moko thukuru-ini wa Transafric Thika na tanake aya eri gikeno kiria menakio to gia kurikia thukuru tu ni gia kurikia thukuru monete wira makiongerera ati Gen Z marenda wira uramahe mbeca cia naihenya mangiyandika mategwathwo kimathaa amu hario bata ni mbeca. Akwa ndina miaka 24 na kuma haru ndagraduate umuthi gukorwo ngicoka wira-ini tondu ni kothi ino ni ndaitetie ngakorwo ngiona wira koguo ngiuma haha gukorwo ngicoka wira-ini ta ni kaundu kega muno tondu ndiciragia ati ni naihenya uguo koguo ngaigua ngerete muno ukau ni kaundu kega muno kugia wira gathoma na ukagia wira utegutangika. Mostly as a Gen Z uroraga nikigi gukuhe mbeca haraka uguo nona lakini mawira maya moko mostly cause huwezi end up muthenya ndungithira utonete kanyamu no urute wira wothe wina kothi ya moko no taru ICT no wone wira kwa guthondeka thimu kwina skill iyo kwina coding. Kuringana na ataramu a mathomo ma TVET
maya nĩ maumĩrĩra moria thirikari ikoretwo ĩgĩkĩrĩra bata wa mũingĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko, makiuga sekta ĩno nĩ ĩmwe ya iria irĩrĩhaga wega, makĩria rĩu CBC ĩrekĩra mũthingi harĩ arutwo hoka nĩ maũndũ megiĩ kothi ici. Thirikari nĩ ĩratũthomithia ũhoro wa nĩ marenda ithuĩ tũingĩre TVET program na CBC. Hau tene tũrabuataga mũtaratara ũmwe ithuothe, but now the programs we have, they are so much into practicals. Wona weka kĩgeranio ta kĩa NITA rĩ, nĩ ũramenya atĩ harĩa nja ũrathiĩ gwĩka kĩgeranio 98% practical. Na nginya ũngĩrora vision itũ ya bũrũri ya Vision 2030, to industrialize Kenya nĩ tũrabatara technicians, to industrialize Africa Agenda 2063 tũrabatara technicians, na nĩkĩo TVET nĩ ya bata, na as an association tũgĩparticipate nginya ku draft watho ũrĩa wa initiate gũkorwo na TVET Act in Kenya. Kuma hau 2015 tũgĩthondeka TVET strategy for Kenya. Rĩu after that tukime operationalize 2017 na igĩciara maũndũ maingĩ mũno, tukĩgĩa na CDAC examination cia TVET, tukĩgĩa na Kenya National Qualification Authority to standardize our qualifications as a country, na nginya ũmũthĩ ũyũ the qualifications are now being globally recognized. It has been a journey, tondũ no ngĩrora even the world ĩracaria skills. Na nyambe ngwĩre marauga matirĩ na thĩna na mawĩra ma wabici, no ihinda nĩ ikinyu andũ macenjie mwĩcirĩrie na mĩkĩre ya maũndũ, amu sekta ciothe nĩ irabatarana, na ĩmwe ĩngĩaga aruti a wĩra, iria ingĩ itingĩhota kwĩhanda irĩ nyika. The opportunity cia TVET, na nĩkĩo twĩraga thirikari, let us take TVET seriously, and if the government is serious, the government could also even give a ministry for TVET. The way we were able to push the previous government as an association na tukigea na state department for TVET and an independent PS for TVET, we need an independent ministry for TVET so that we can industrialize Kenya and also produce labor that is enough. Africa is virgin, that is enough for the entire Africa. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui.